ceceni ya Inooro TV. Good morning kama uko hanatia. Good morning gotie na ururo cine Njoroge. Niko wega. Ona nditi na kauru. Neguo. Na ngera Ngai ni wega. Muthe twambiririe. Ngoro ndandika kaundu tikeha no nginya gekwo. Twambiririe. Yes. Tukagwa God is good all the time. And all the time. God is good. Na maria turagerera ti marito ta maria magereirwo ni Mwathani Yesu Kristo. Neguo. Turagerera maundu mahuthu ni tugutoria Ngai ndatiganeirie na tutika hutatire Ngai tutikarehiririe Ngai tukare hakwina Ngai witu tumuhoyage tumugocage na mathina maria mothe turagerera Ngai no aritwehereria. Bwana asifiwe. Amen. Niki ureka Njoroge no nginya riri no nginya jere nginya ndore makoragwo magitirorera kugerera nginya mwena uri ungi wa mitandao tondu nyando afata muno wiro ucio tigira John Katawanjo ekuruta wiro ucio wega muno na ihenya iraga kata atiriri twitiga andiko iko tunira wakata taruhe mundu wa njuri atiriri githiji ndiki gituma murege gwikira videos kana bisha YouTube kana kuria cingikirorerwo nginya mitandao-ini ngimwira mundu wikaga guo ni kata John Katawanjo. Oh yes. Na mundu gitagwo Winnie Kimani acio ni oru mundu acio ni andu aitu social media. Exactly. In fact Kata ona ni ngumutwara nginya kuria Gogoyo-ini athondeke riu page icio cia social media cia Gogoyo akorwo niwe manager niwe kana metagwo atia social media account manager kwoguo Kata hiyo ni kazi yako na ukimenya Gogoyo ni uhoro munene ku ni egukura ku gutiri itheru ngumuheru tharu kama ni rwaingira social media ni rwaingira social media at any given time ona kugerera page ya mundu acha ndi ndaingira ona uhanangatia nina roya gatie tuhana ni ndi ndaingira by the way social media ici giukari tau ne ndikanaga Facebook giukari ndarutaga ira na thungu hindi yo na ndaigwa ukiro Facebook gaigwa Facebook ici ndarigagwo ni kigike kirero tondu ni ona tha kido luza kana gukora tari social media onake in fact again more tondu ndikona stress sio toro die itangaga kire yako kuiturura meciria na kige othe ona niko ngeinite hakwa na ndogire ngaingira Facebook mami ingira she is 90 years old ya ndagingira aingira nigo ngaingira Haithiru ni ndiri guthomithia bata wa social media na tondu ungimihũthĩra ũrĩa yagĩrĩire ri na ume corporate kana ume integrate na maũndũ marĩa wĩkaga ri no ukorwo ya better person gũkĩra ũrĩa ri ni ndi wa mainstream media aiko he nondu Njoroge ndenda kuga ri ndina microphone na ndina camera ni nguga undu ucio ngiguthi kwandikana kuu ri ne ndigagwo ni uriku very good atikire thina tutira no kwaria na kwiragwo kwaria tigutua cira no githini mundu gitoma maia ne kuria Kilgoris na raiga twendete uguo toho na ngugeithie ucio no tuona message yake ya mbere naguo rito ire ngathiti uririga ira ndororitie mundu gwitwo Dennis Waweru ni arokite handira muria tiriri kwina uhoro koretwo atiriri kwina BBI igiri imwe yanengerirwo andu amwe na imwe yanengerirwo andu acio uhoro cio ni uyi aranjira urari maheni riu ndira kuona atiriri kana uguo niguo kuri gatheti cieri Daily Nation na The Standard cina kiugo kiu atamuka BBI The Standard ikagwa new BBI bombshell Daily Nation ikagwa outrage over fake BBI bill tatauro guo nikuga ati Njoroge niko andu ni marakarite muno outrage ni kurakara andu ni ara na manguri outrage na no tumeta manguri tondu andu ni maramenya ati kwari na two versions kana kwari na BBI igiri imwe gitwarwo guku na ringi ina mahitia gitwarwo kuna rukire kire andu aria maratindika uhoro wa BBI maroria ri ni mundu ndaga guthoga mutaratara wothe wa BBI kana wa gucikarwa katiba kwera mutaratara wa BBI kana
was it na githungu was it sabotage kindi kiuria kirorio tondu wa king kuratika atiriri ni mathina ngathĩti ya Nation ni maundu mariko mena thina thini wa BBI wa mbere ni uhoro ucio wigi uhoro wa icigo cia bunge iria cigerirwo kuongererwo tondu document sent to most counties makes reference to article 87 sub-article 7 which does not exist. Instead, article 89 sub-article 7 on delineation of boundaries. Niona hena ka article karero yani hena reference kana he kindu kirero ki article na no ndiriho kiria maraririria tikio gitire kana taru kerwa atiriri thie hana thini wa katiba ri kana thini wa document yori ugithie page na kana article na ri kamuhari kanari ni ukoro horo cio no ndiriho ihangi koguo no gwa ringi no ko ni typo wambe menye no ikoro ringi ni typo no menye katiba kana constitution katrumo kaminaga different no ni undu mugima entirety taru no ikoro herito atiriri do not go full stop ni kuga ndungi ungika ako hena koma kana hena full colon kana semicolon ni kuona ni he undu ungiongererwo anyway ino nomination of MPs kurati katriri hena thino cio wa kurati katriri Senate version ino no umenye kwena kurati kwena version imwe kwa bunge ya bururi na version igi kwa bunge ya Senate kuria kwa Senate ya wera igatriri it makes reference to an non-existent Clause 3 of Article 97 when it meant Clause 2 as correctly captured in the National Assembly version. Nwanyita yani hado hagarukanetio haria gapatikana gakarutwo haria gagekirwo haha nigetha wakoria kuria gakaga nunike kurorio kaririri kari sabotage haya egi ni horo igie governance wathani kana wathani watika bill ria iri kweli kuria kwa National Assembly kana kwa bunge ya na bunge ya Senate kuratika atiriri they seek to amend Article 188 when the bill actually wants to amend Article 189 on cooperation between county and national governments. Icio watariria wega muno. Nona haria bill ria ikuria kwa CCL iri yagio kuria gicenjia gatiba kana ke amend Article 189 no radikitwo tirira amend o CCL iri ni 188. No menye yoka haria aiko haria murega no 188 na 199 it means kire giatwarirwo kwa na kiahitukirio mundu no athigotini na aregane nakio aige gwahitukirio kindu gitarikio kana kire kiahitukirio kuria county assembly neguo riu nikio raigua gukire na manguri haya hau kia ngathĩti ya Nation ri ekoiga uhoro wa Kũmuramura dam haya riu thirikari ndia gikajire dam ya Kũmuramura nekera muitaria ni ndogwaka amura riu ya mukanjira ri aroro na Kũmuramura riu mundu wa Kũmuramura ri ni thirikari no nginye murihe kabuni no ya itariri no nginya irihwo nerenda irihwo beca nyingi ti beca nini beca cigukinya ciringi bilioni 12 na milioni 400 tondu riri mwatuheire wira tikura mwatwaremirwo ithue ona tikuraga twaregire kuri tikuraga twaregire na matinga ne twarehete indo ciothe twari nacio no mukiuga ni mwakanja mwekanja irregular tondu wira ndukajagwo ro uguo rumo gugituriha tondu thie twebangite na maundu maitho ni twekite gutire mundu urenda kurutaira na KEMSA joroge andu marero mutiuke musapo ona kama ino hitukie wana rege gisaga kiria kiriga kuu tondu riri ririkana kwina maundu marathuthuria megie horo wa investigate yani megie horo wa corruption kana ungumania kwa KEMSA riu gicoka igwe kwina kawira ga KEMSA ukiura andu marero tenda iratinda hau mutiuke kama joroge Kevin mutiuke murutaira na andu ni ndikurutaira kujoke fuata akauri kega cokera ringi ati cia tenda tenda ino tenda do supply taru ino etagwo vaccine kana ke sanitizer muti supply ino joroge mutiuke na beca ciekwo mutirehe murutera na KEMSA andu wa ona andu maitukagira hau mundu akaigua kaimana tenda gutire ona ti mundu uragera hau andu moneti uhoro haya undu cio ngeniriri thirikari enda kugira ndawa iria twiriga gukanja gukwitagwo Pfizer na urikana thirikari ni ragiritie Pfizer ni roki ni Sputnik irokite iraingatwo riu thirikari enda kugira Pfizer na Johnson & Johnson tondu kuria kwa AstraZeneca ri India ni marwarite muno na ni maramifatara riu andu a India mararithia thirikari ya India atiriri murathi kuheana njanjo na kuna igiri gukwetura ku thitu mambe mutuhe riu nikio AstraZeneca yagite na yagite thoko yothe ya kimabũrũri twathecirwo riko riu twathecirwo na AstraZeneca na ni kwaga yakite riu tugathecwo ningenge itukane kurasi katriri it will not be able to import the second batch until before the end of May neguka
ni gifatie guthecwo yake ri mweri 20 we wi mwega at least we mugitire hanini uria tari muthece ri egwika atia na egwetere nginya yake ri goka riu we wi sawa kiasi no ndu riu ni njagire turikanie nao tondu njagire uthecwo maita meri ndirarega tari uri we mugitire nona kuma riu hau ri acha maugire uthecwo cindano ici igiri thecetwo imwe yuri tari muthece yuri tari rathecwo na imwe uyu wathecirwo ri ya mbere ri ari kirio yuri tari muthece ri ya mbere ri ugwati-ini makiria gugukira tondu tari wona ungirwara murimu wa covid ndungi gutoria ndore hindi ungikora ICU ni undu wa covid no yutari muthece ri ena thina rekio nake ambetherwo yake ya mbere tuhangagirwo yake ri riu ndarigwo atiriri no wega uguo roiga ndarigwo riu ni igutukana riu twathecirwo AstraZeneca riu ninge Kenya marauga mekurehe Pfizer na J&J ni kuga Johnson & Johnson riu wa mundu iyo taru ithio twa mundirwo AstraZeneca ni yaga ucoka riu ningi ukamundu Pfizer citu kana ndagitari ajirite ati ndikwenda ndira gukuti ndagitari mwangejeria atiriri vaccine cirutaga wira undu umwe iragitwa maritwa tofauti niki no toria kwi soda ino na soda iria kana kwi riri kwi thabuni wa kambuni ino na thabuni wa kambuni iri gutie thabuni wothe ni kihuyo na kuhura ngura kuruta kana toria ni nae tutihanaine no turario yes riu koguo kinjira atiriri ino ya mbere he uria raruta wira ingira mwiri na rege yake riri itagwo booster ti vaccine ni booster ni ko boost haria riu kinyetio ni ino ege ya mbere na ndagitari Inyathio Kibe nake akiuga akiuga atia no rikana uria Kibe augire atia andu matiga muhuhu ati ni ichuhaga ni aigire ni andu mahenanagia ati ni ichuhaga gutire kirita kiu itichuhaga citiga cikaragwo haria gutire andu iratwarana na vaccine vaccine iroka kugiririria maundu mangi not mau tatu ni standard no iratwira atia no ndu cio wa BBI ndire no ndu haya BBI no gacoka gatwira atiriri head mathite igoti-ini igoti ria high court ni rarugamiria riri mutaratara wa kucaria mucithania munene mucithania munene kuratikiri atiriri matigekio ndo marikia matigetie Aliziano na Professor Monu Wekesa Professor Monu Wekesa ukorwa kithie JSC umuthi mahingie na ucio ge Aliziano rucio marikie guthurimwo ni kana kurio ciuria ni haria supreme marikia ri mutikanjie kwa analyze ate no urashinda kana no tegushinda ginya ciro twaritwo igoti-ini utuithanio good hayo nducio kirona wikirito hatungirora kurora ria ndo kuri America ni akenu aige ni tondu woria muthigari woragire Floyd George Floyd ku America ri uhoro cio no amukiritwo na gikeno muno rukira getereirwo ni uhoro ni undu witagwo sentencing ndikumenyeka eguturo ihinda rigana atia no kanena mahitia kana ndare mahitia ri igoti ni ririkitie kutua arari na mahitia makuragana uhoro ucio ungi ni uhoro wigie migunda urandu mahenagio magathi kugura migunda na njira itari njega kana mundu akagura kundu kuraihu wetago runguri-ini kundu kuru pio weru wa matheco kundu gutago kamaendeleo na we umwe wao kugura na kundu kuraihu turero kune gutembesha very good kundu kuraihu ugathi ukagura ga 40 by 80 na riri mbeca gatirongerera kindu ndito no gwirago migunda ndithiraga ni thogoro ikaga atia ni thogoro igiaga ndugithi kugura riri ndugithi kugura ka 40 by 80 garbatura no nginyorore ragura ku na ka fodo re bypass asante sana begio Kũmuramura asante sana na no ageithio ni mucembe ndageitheka arenda bio muthe aco muthe raiga ni mambe maturikirie njanjo matuhe akeri tugucokereria na mohoro maitu maithaa riri ndwa gutikira gutwarana igure kahinda ya uthomera mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji muingi wa matura ma Gikando mwena wa Kiharo na Irima mwena wa Mathioya ni macakaite kuongereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri ndaraca-ini ya rũĩ rwa Mũkungai ruria rugayanĩtie icigo icio cierĩ cia Ubunge na toria vice kino ratariria ekinae matute gicigo giki gitumiro kia wikinae haria maroka gutemĩrĩ ya andu aria magera ngero ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku namba ya arĩa maronekana kunyitwo nĩ virus ya mũrimũ wa COVID-19 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ ũndũ ũrĩa ũhete Akenya mwĩhoko wa kũhingũrĩrwo maũndũ maingĩ marĩa makoretwo mahingĩtwo.
Kwamba gucunga muhera tondu rugano rutina twarana na rurenda ko ndaguthomera no reke twambe turore horo cio wa covid coke nigo gutwara muno cio wa Murang'a na thirikari cia county cia Nyeri Murang'a na Uasin Gishu na Siaya cioritio cigathike mitaratara ya kugiriria gutamba makiria kwa murimu wa covid-19 thutha wa county cio kugwetwo ta county iria iri murimu uyu rabatira na gikiro kinene makiria ndeto ino rekererio ni minister wa ugima wa mwiriri a Kenya makoretwo na mwihoko wa bururi kuhingurwo kumana na unyihu wa namba cia aria maroneka mari na virus cia murimu uyu wa Bua Macharia no na riboti na makiria. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku namba ya arĩa maronekana kũnyitwo nĩ virus ya mũrimũ wa covid-19 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ ũndũ ũrĩa ũhete a Kenya mwĩhoko wa kũhingũrĩrwo maũndũ maingĩ marĩa makoretwo mahingĩtwo kwa ihinda. No ministry ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩroiga rĩu ona kaunti 42 iria itarekĩrĩirwo mĩkana ya kũhinga mĩhaka onacio nĩ ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba ya igũrũ makĩria ya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Kaunti iria ihutĩtio muno arĩ kaunti cia Murang'a, Nyeri, Uasin Gishu na Siaya. We have spoken to the governors and county commissioners in those counties and asked them to take county specific measures so that we also contain the spikes in those areas. If that happens and if we continue, the way we are going, then it is likely that we are going to go down to the recommended 5%. Mukuruine riu ni ambiririe kumurekwo ikaambiria kumurekwo tutiramenya niki kana andu maraumana na Nairobi magiukaga handu hau na nitukwenda kuria andu aitura riu marore. Kaunti ya Nyeri iri itari-ini riri ona thengia wa thirikari ya kaunti no kugathika mitaratara yao mitaratara iria gavana Mutahi Kahiga aroiga ikari ya Nyeri matikoretwo makimirumirira na riu itanda cia arwaru ni njihure mathibitari-ini. Ona korwo no ni ibokuite kana atia tafadhali handu hatuthie turi ngiri imwe tucoke tuinuke andu 200 mari arwaru ni kaba tungetiga family ithikane ona tungikenda gukagia na service thutha ucio no twike. Mutahi Kagwe arahinyiriria a Kenya kwaga kurakario ni mawatho maria maragathikwo mawatho maria roiga no maregerio angikorwo namba ya aria mari na murimu uyu ni guthie thi na gukinyiria gicunje gia 5 harĩ 100. Yesterday we were at about 10 point something. The previous day we were at 9 point something. So we hope that this is a trend that is going to continue. Kaunti-inĩ ya Kisumu thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia andũ ciĩgiĩ njanjo ya covid-19 thutha wa ingĩ kwĩrĩkana nĩ mamĩng'athĩirie. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwethana na njanjo ingĩ cia kũheanwo kũrĩ arĩa matahetwo ona arĩa mabataire gũthiĩ gũthecwo ya kerĩ. We shall enhance advocacy measures to increase public confidence on the effectiveness of the COVID-19 vaccine. Riboti ni ya muthenya ya COVID-19 bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 965 ona gũtuĩka arwaru 1441 nĩo maingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa arĩa matoretie mũrimũ ũyũ. The hospitalization rate and ICU bed occupancy continues to be very high and it is for that reason that we must maintain the measures. Hari arwaru 1509 aria mari thibitari arwaru 240 mari ICU na waria mandikithitio gukua ni andu 21. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na nĩwega mũno Wambui rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩkĩrĩtwo gaturumo guothe bũrũri-inĩ kũrĩ na mwĩhoko arutwo aya maya gũkamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte. Agĩthũrima mũthia wa kĩgeranio gĩkĩ thukuru-inĩ wa anake wa Nairobi, Magoha nĩ arahithũririe ũrĩa thibitarĩ ya gwĩkithia kĩgeranio gĩkĩ ĩrahanaga. Maabithaa 27 makĩrũgamio kana akũrũgamĩrĩra kĩgeranio gĩkĩ magĩbutwo wĩra nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũici wa kĩgeranio. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winrose Wangui. 4 weeks of the KCSE examination have come to a flawless completion in the face of COVID-19 pandemic. Maumĩrĩra ma mwaka ũyũ ma kĩgeranio gĩa KCSE makarekererio gũgĩkinyiria tarĩki 10 mweri wa gatano ciumia 3 kuma kĩgeranio gĩkĩ gũtirihwo. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte gũtirĩ mahinda ma gũteanga karenda-inĩ ya gĩthomo na atĩ thukuru no ikahingũrwo ta ũrĩa gũbangĩtwo. By the grace of God, we should be able to open on the 10th of May. So we are between now
and the 10th of May to complete the marking process. Akiaria thutha wa gucera thukuru-ini wa anake wa Nairobi, Magoha augite thabari ya kurugamira igeranio ici irathire na mbere hatari mihinga mingi na aria mararehire mihinga matinetiria guoko kwa watho. All these efforts have been thwarted in the few centers countrywide, some of which I released to you during my weekly briefs. In all, I can confidently announce, ladies and gentlemen, to the country that none of the 2020 KCSE examination papers leaked, except for those few unethical, bold moves that we dealt with. Mihango-ini ya kurugamirira igeranio icio, maabitha arugamiriri a igeranio 27 ni maratigithirio wira ni undu wa kuithia igeranio guku thimu 53 cikinyitikana kigeranio gigithie na mbere. We have experienced a number of cases where examination officials attempted to open the papers with intention of exposing them to candidates before the actual examination time. Uhoro-ini wigie gucagura thukuru cia secondary, Magoha ni akomithitie aria marenda kwendererwo ugayani-ini uyu ona kumuhurira thimu imwe kwa imwe akimera ni mahinda marate na gutiri kimenyano gikuhuthirwo mutaratara-ini uyu. Everybody wants every child to go to 3 or 4 schools. Stop that nonsense. You are actually wasting our time. We shall ensure that each of these children get justice. Augite mutaratara-ini uyu we mwene gutwarithia na mbere gutigirira ona mwana mugi kuma mucii utehotete ni agia na mweke wa guthie thukuru wa gikiro kia iguru akorwo niguo omwagiriire. Stop wasting my time. My gold standard is that child in Mukuru kwa Njenga, like I moved one from the other time, who has 430 marks and is required to go to Kenya High School. We shall make sure the child goes there and is given a scholarship. Whether anybody likes it or not, that's what the president wants us to do. Handu-ini ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui. Nega muno Winrose Wangui. Itua ria mucirithania wa igoti inene Anthony Murima iguru rigie wa murani wa minister andiki a Karuna CAS thirikari ya itena ria keria president Uhuru Kenyatta rikuite uritu munene hari bururi uria ataramu a watho marauga uri na uhoti wa guthingithia mwathanire wa thirikari kugituika no rikindirwo no na kuri ugu ataramu a watho marauga ati ni gibarua kiritu gukinyanirio na ihenya kuona ati gatiba ya bururi ni kireire ndeto ino. Marito mohoro Julius Karithwa munene no hariririe ripoti ino. Thikũ 30 nicio thirikari nacio cia gucokia cira riko kuregana na itua ria mucirithania wa igoti nene Anthony Murima ria riugite ati maminista 10 andiki a karukarondo na anini a maminista othe me wabici-ini mugaru na watho. Ni kwenda kuga atia? Ni kwenda kuga actions iria ciothe thirikari itikite netikite ministers acio 10 me thiini wa thirikari, they are also illegal, they are unlawful, they are unconstitutional. Direciria munene wa bururi kiria ngika hari itua riu ria igoti no kwika kana no kurumirira watho thiini wa maundu macio. No retain cabinet secretaries oro acio no matwarwo process-ini iyo, although mahinda na mone mathiete muno tondu watho ucio uratuirwo kana cira ucio uratuirwo miaka 4 thutha wa githurano kinene gwikwo. Kuringana na wakiri Ndegwa Njiru gutire na mutaratara wa watho gatiba-ini uria utaririe kana thirikari ya itena ria kere ni ibatie guthurima ma minister ayo weru tondu ni mathurimirwo makiingira wira-ini itena-ini ria mbere mutaratara-ini uria wagiriirio bunge-ini ya bururi. Unless watho thondekwo thiini wa bururi tu wa Kenya tondu currently gutina watho urauga atiriri ati just minister uria urari thiini wa thirikari na thirikari icio ni yacoka gitini ringi na thirikari icio ni yamuria point yo ringi atore thiini wa vetting. Koguo ona gwika vetting ihinda riri no ukorwo gutekuoneka ta gukona mwerekera kana impact oro yothe, na hari CAS icio nao ni makoretwo mari thiini wa wabici kwa ihinda iraihu na koguo cio ni ungiatwitwo na hau kabere-ini. Kuringana na thathauri ya watho igoti riri na uigiririki wa kuigirira ratiri-ini uritu wa itua o riothe riria rirahutia uruti wira na mwathanire wa thirikari na itua o riothe rigituo ribatie guthukio keri na gwetherwo kihonio utungata wa muingi utegũthingithio.
Ataramu marauga kũngĩtuĩka itua rĩa mũcirithania Anthony Murima nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩrwo nĩ kuga atĩ ũtungata wothe ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩria mũingĩ kuma ĩingĩre wathani-inĩ wa itena rĩa kerĩ wa mwaka wa 2017 kũgerera maminista aya nĩ mũgarũ na watho. President we no ahũthĩre nginyagia itua rĩrĩ rĩa cira kugeria pia gũthondeka thirikari yake ikare ũrĩa arenda, tondu hihi no korwo kuri mundu utamukenagia. Tungitikiria decision teno ethi na mbere na gwikara gwikarite ego create a lot of difficulties for the president to serve. Riu kuri no hotekeku wa ndũgamano ĩno gatagatĩ-inĩ ka rũhonge rwa ũcirithania na rwa wathani kuinĩkĩrĩra igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ rĩbatiĩ gũthathaũra kĩũria gĩa kana nĩ harĩ bata wa gũthũrima maminista ma itena rĩa kerĩ na gũthukia harĩa ũritũ wa itua rĩrĩ ũngĩkinya bũrũri. Kũngĩgatuĩka mũthenya wa mĩthenya itua rĩrĩ rĩa igoti inene nĩ rĩgakinyanĩra, ataramu marauga rĩa gũkana hatika mwathanĩre wa thirikari na njĩra nene, ona gũtuĩka marauga ti ũndũ mũhũthũ gũkanakinyanĩrio, makiuga thirikari ĩrĩ na mweke ũngĩ wa kũgetherana na itua rĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Na nĩ wega mũno Kareithi wa Munene. Mũcirithania William Mouko ũrĩa nĩwe mũnene wa igoti rĩa gũcokia cira riko augĩte igoti rĩrĩ nĩ rĩremetwo nĩ gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ mũingĩ kumana na thĩna wa kwaga acirithania a kũigana. Ouko ũrĩa ũhũngĩtwo nĩ commission ya motungata ma igoti augĩte atĩ angĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma riboti iria ciana thurima kana gũthuthuria ũruti wa wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti nĩ makinyanĩrio. Gathoni wa Njihia no rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Good morning, my lord. Mũcirithania William Mouko etamburũkĩtie mbere ya commission ya motungata ma igoti ta mũndũ ũithiranĩtie rũhonge rũrũ na kinyi kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 30 ĩrĩa arutĩte wĩra kuo, na nĩkĩo akinyanĩirie itua rĩa kwenda kũrũgamĩrĩra arĩ ta mũcirithania mũnene. Ouko augĩte akĩambatĩra ngathĩ arĩ ta mũcirithania nĩ atigĩte ũira mũiganu kũrĩa anaruta wĩra ũrĩa angĩrehe mogarũrũku ma kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na kũrĩ aruti a wĩra a rũhonge rũrũ. When I took over, there were 7,000 or so appeals pending. 2 years later, they were down to 4,000. We had had and finalized 3,000 through active case management. Unfortunately, the numbers kept dwindling. Unfortunately, COVID-19 came, and these numbers have started rising, heading back to 7,000, 8,000. Komishoni ĩno nĩ ũrĩtie Ouko atarĩria ũrĩa angĩkinyanĩria mendekithia marĩa manaheanwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte ma kũrũnga rũhonge rũrũ marĩa kũringana na komishoni ĩno matũire maiganĩrĩirwo wabici matekũrutithio wĩra. What is that inherent problem that prevents the judiciary from seeing the light of day, from implementing those recommendations to their logical conclusion? The problem we have in this country, in the judiciary, simple. Backlog, delays. Backlog, delays. Issues of corruption. And all those solutions to all those problems are in those reports. Those reports have been collapsed into SDG. Those problems are in our strategic plan. It has been that we have not paid attention to the implementation. Mũcirithania Ouko augĩte kũhũthĩra ũũgĩ wake wa ũtongoria gũtigĩrĩra wona heo wĩra ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa mũcirithania mũnene atungataga nĩ akaingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta ũmwe wa arĩa matumire a Kenya metere rũhonge rwa igoti. My legacy is that of a satisfied litigant who comes to court and gets justice expeditiously. Muthenya wa Aramithi, Profesa Wekesa Moni niwe uhetwo gĩathĩ na komishoni ya motungata ma igoti rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩrorete gũtirihwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti yaku. Tũgicokeria nĩ gũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũratuĩka atĩ mbeca nĩ ciungumanĩtio makĩria ma ciringi mirioni 112 cia kũhũrana na COVID, no gavana wa Murang'a nĩ areganĩte na ũhoro ũcio. Nĩ ngũkũmenyithia icio twacokereria thakahinda gatarĩ kũraya.
wega muno nĩ ndwa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Governor wa kaunti ya Murang'a nĩ erĩte kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ atĩ gũtirĩ mbeca thirikari yake yaungumirie kana ĩkĩananga mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ yonanĩtie atĩ kaunti ya Murang'a nĩ yagararire mawatho mahũthĩro-inĩ ma ciringi mirioni 112 iria yaheirwo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Wairwa Nyambura arĩ na ũhoro makĩria. Thutha wa kung'athiria cikaro cia kamĩtĩ ya gũthũrima kĩgĩna gĩa COVID-19 ya Senate, Governor wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria muthia-inĩ nĩ atĩĩte gĩathĩ gĩa kwĩhatũra thitango cia kũhũthĩra ũru ciringi mirioni 203, mbeca iria kaunti ĩno yahetwo kũhũra njeki meharĩrĩria ma mbara ya mũrimũ ũyũ. No mbere ya cikaro ici, Wairia atuthũrĩte ũrugarĩ akĩenda atarĩrio kĩrĩa gĩatũmire maabitha ake maingatithio rĩrĩa mekinyĩtie gũcokia ciũria ici, na nĩwe wamahete rũtha. Yes, and I want first of all to express disappointment because my people were chased away last time. Governor, point of order. Please. Order, There's Governor. There's no order. Order, Governor. No. Governor. No. Please, Governor. I must first of all go to the background. Give the Auditors General Office time to represent the issues so that the Governor of Murang'a does not divert. Kaunti ya Murang'a ta kaunti iria ingĩ ĩrĩtwo atĩ ndĩarĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kũhũthĩra mbeca icio, ndĩarĩ na bajeti ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo, na mawatho ma thũgũrĩ ya indo itiganĩte nĩ magararirwo. Wairia no orotetwo akĩrwo atĩ thirikari yake yahingũrire akaunti 2 cia bengi mũgarũ na watho na kũngania ũteithio wa mbara ya mũrimũ ũyũ. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ akaunti ya kerĩ yagĩrĩirwo kwamba kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti. Thank you, Senator. COVID-19 had a committee, multi-agency, between the county and the national government, and that was a compulsory committee. That is a committee which was doing all activity plans and work plans for COVID, because COVID is a disease. It's not anything else which any other person can sit and plan aloud. Indo imwe cirerĩkana atĩ ciarĩhĩirwo maita merĩ, na cio tenda ciaheanagwo kũrĩ kambuni citahingĩtie mĩkana na mĩtaratara ya watho. Wairia yahetwo thikũ 7 acokie ciũria iria augĩte cirabatara gwĩkĩrwo thuthuria nĩ maabitha ake. Augĩte atĩ kaunti yake ĩna itanda 300 cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19, mũgarũ na ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo atĩ ndahingĩtie namba ya itanda ici. Arenda Senate ĩhũranĩre kaunti ciheo mbeca tondũ kuma Januari citirĩ ciamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũrahĩngĩca meharĩrĩria ma mbara ya mũrimũ wa COVID-19. We have an ICU which is accommodating 35 patients. It has 35 ventilators. We have the biggest ICU. So COVID patients are coming from all over to our ICU. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthũrimi wa mathabu ũthũrimi-inĩ wake ũtakuruhanĩte na mbara ya mũrimũ wa COVID-19 augĩte atĩ andũ 17 marĩhagwo mĩcara ĩkĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩ 26 marĩ na akaunti 7 cia bengi ihanaine. Rĩrĩa Kiambu yamũkĩrire mbeca cia COVID-19, ndĩarĩ na mũbango mũtaũku ũrĩa arigitani megũthomithio, na no andũ 38 mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mũrimũ ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, arigitani amwe marĩhagwo mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makĩria mweri-inĩ wa 7 na 8 mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Thina mena kũrera Inooro rũcinĩ, reke hutie andũ erĩ atatũ. Maina wa Gĩthĩnjĩ Gĩthĩka mũno kũrĩa Ngoigwa, Kamau Dos na Infreni wa Mbui, ũndũ mũna Peter Kimani, na mũndũ ngĩndona haha aranjĩra eterio mũrũmũri wa ngathĩti nĩ Humphrey Maina kana Humphrey Mwangi baba Marion wa Kĩamara comedian, na nenda kuona Phyllis Mwangi wĩ kũrĩa Kĩpĩra kana Kibra, na Magikara Njora njĩra wĩ harĩa Mombasa Bamburi uko tuned MC Jesse na mũndũ gwĩtwo Marigito
Ngai Mshomoroni geithika inyuothe undu muna mundu gitwo Jerry Wadungu na Jack Kamuthoni we kuria Kijabi Hospital na ku Kijabi Hospital geithaniria ni kuri mashabiki maingi muno maitu ma Inoro rucine haria gacira karia kangi mundu ageraga ndingiaga mundu eri atatu na ngambira na mundu gwitwo Mrs Kariuki rajira we aheirwo nyama itawo Covishield niyo ya AstraZeneca ni wega muno ni ndwa gugitwandikira ndumiriri na nditugukicaria arigitani na twarie na thirikari getha andu matige wasiwasi ira kamani ahitukagwo ni mawega maingi muno Facebook one mundu twa Monica wa Kariobangi South atie kumimena muno he maundu maingi muno mage muhituka ni ngumutariria mundu ngehadona anyandikire message ni mundu gwitwo Bishop Orajira atirire wiheranira hera family ya Bishop wa hinya wa Solid Rock Fellowship kena Golf Pole ni matigitwo ni baba wao na ngai mahethayo na ndumiriri no ndahe ni mundu gwitwo Zack Maina kuria kundu gwitwo Juja Kamau ndero gwire ni uhitukagwo ni maundu maingi muno hindiria utagukorwo wi social media kana utagukorwo kundu ta Facebook ni no nyende uri mona ngoro gwithondeka gisudo no iri gwakenya gwitaga sudo account ugire kuria gi sniper witite GVN kana wite riri ucarie ritwa na ti kwihithore hitha nigetha umenya andu maugaga atia tondu kwi constituency nene muno ikoragwo social media na ndirakwira no iguteithie muno gucenjia muturire waku na murorere waku wa maundu no never tarukora wiko nigia kuhe riri taruko wikuo niye kuhega story karathi na mbere kugwa social media kegi horo wa kibiriti okay koro taru wikuo nigia guthomithia kaundu karerwo na mundu ni amenya atuma undu no ti wa kwiragwo no wathi waga kora wamenya na weka uthuthuria wona nikindu kwenda social media ikwaja nona hau wa sudo ameta sudo sudo account iko ndrenda kumenyeka wikuo ni njoroge ndingifuata ciiruru na ndingi cokaniria na ciiruru hendu cio mekuo ama no okay I think sorry to say tondu no akendideka ndi mundu ko busy muno I don't have time for social media ndikona time we andu cio nao ni mari busy andu cio makome busy njoroge ni ndi wa mainstream media Inoro FM na Inoro TV ndenda kuga undu ndina tarugo kutona kamera cigana nya microphone ciho ko ne guga uria ndenda kwira ruriri yuri urenda gukwira undu ina ndari nacio yuri urenda gukwira undu ndari na ici no ke guku no jethe na namba ya thimu no nyandikire marua no atume fax email no ni nyamu yo mumitaga social media believe you me dire na time yayo ndigiona mathaa macio njoroge ndi mundu koragwo busy muno gietha indo ithuĩ na constituency itu ya social media twakiganira tutigakuria ringi orocio nituthie ngathĩti na tondu kundu ku njigua gwitwo kurugutia tuingi tuheagwo mbeca turumane tuheagwo mbeca twari uria tukwenda please hey a break okay dire social media dikoragwo digakorwo na dina fata wayo unless ikorwo a constitutional requirement ikoro thini wa constitution ate mukenya othe no ginya korwe ki on behalf ya ndora to kwendete gukuingiria social media ri I take this earliest opportunity to apologize and retract thank you na ito withdraw our statement na nitwetikira kama we kale atari social media no ndaigira na dikaigira nitwetikira kama that's an official statement from Kamau Kangethe ginya ria gacemani na mundu ajire atiriri ikenwe mwekia burodi ndagurire na social media okay ekaichi ithatu cie CBD ya Nairobi Kirinyaga Road ndagurire nundu wa korode social media murauria urona haria wa million 27 ndagurire ni ukorode ke social media iyo ni ya keri ya gatatu ri hindi ria my mother who is 90 years old akaigira then ngaigira iyo ndakura ni ikoro ri constitutional requirement for ate kwero ate no ginya mukenya othe akoro thini wake to apologize Kamau to apologize we have apologized and retracted tugicokereria tukurora ngathĩti geithikai ehera ndĩrenda maĩ we nĩkĩ ũrageria gwĩka we nĩ ũramenya ndĩũ Prita reke ngwire ndagĩtarĩ Sima nĩ arahũrĩirwo thimũ na thimũ ĩyo ndĩrarĩ ya andũ ao na nĩ araheirwo mũkana ũcio ciko ndiratigana nake nĩ ũĩ wĩ wega we ndiko
ndikũĩ no ndiratigana nake nĩ ũgũkĩmenya ndĩ ũ nĩguo ndakwĩra mwanake. Asante sana. Yes kama. Nikwega jero. Adu no mara discuss ugo wa mera. Riu na tondo choice yaku ni personal choice. Ndukwenda kuingira social media. Tio ndutoge kwira. Ni mathi na mbere na ku discuss ale mara discuss undu ucio atire na thina. Nie ni itua riakwa ndatwire tena muno. Ngwa ndikaingira social media. Na ngakirwo ni hitukagwo ni maundu macio ni maheni tondu ni ndeto iriko icio ihitukaga itarehagwo ni inoro itare magathĩti-inĩ nĩ ndeto iriko icio cia bata muno ihitukaga citarehagwo ni Inoro TV kana Inoro FM ate ndathikĩrĩria mohoro ma Inoro radio he maundu itekwirwo merirwo kuria nderorera mohoro ma Inoro TV ate ndigweka ate acha ndire undu uhitukaga ndeto ciothe ni heagwo ni Inoro radio na Inoro FM na ndikaingira social media. It's okay. That's a final statement. Wega mwamiro rika tugire gatheti-inĩ ya tojeri na gatheti ya The Standard. Yes. Gatheti ya The Standard iratwira kwina uhoro wigie BBI. Ciekuo ndeto icio. Report na BBI, report Nation nigugeretie tukenjiria nigugeretie gutariria niki kiraria kingi. Na ngwiciria Nation ni taririe wega muno uri hahana kugureke twaririe gatheti-inĩ ya Daily Nation. No tuhutio hanini tu tona tugicigaga tuciaria Daily Nation at fresh land mines. No land mines. To bomb turia twetagwatea. Nduthuki turia twikiragwo kundu tangimenya wakinyaga karipuka. Andu ramenya haria kari. Kwina nduthuki cihithitwo mutaratara-inĩ kana njĩra-inĩ ya BBI. Ate county 13 tuthi page 5 ngwĩranĩra county 13 cire kuhitukia ria tarĩyo. Ukarigwo kama tathomete nyamu icio. Ni athomirwo kweli? County ndakora page ke? O gatheti ya Nation by then iratariria wega makiria ino tu no toguo wakorwo waiga kuria kwira to korigene tumahetia turia twa kindu gigwitwo typing no he nondu urario ukiutaura ni mundu retwa Paul Mwangi ari joint secretary kwa BBI Mwangi aroiga atia nigetha tuthi undu ungi araiga ni areta ruhonge rwa thuthuria rwa DCI rukarugeria gutariria niki giatumire gukorwo na tari version igiri niki kiratuma maundu mamwe moneke na matiari ho mbere kiria kuria yani ni to original rukiuria ni wacenjirie turu turatwitwo ri kana tucenjanitio no kana tinjira ya hiya kwenda kweria guthukia mutaratara wi wothe. Haya ni tugucithoma makiria Daily Nation rugama hau karatathi namba 4 page 4 wigwe ndagitari aingi ni kunywa maranywa njohi kana unyui wa njohi kuri andu aria marutaga wira thibitari ni wongererekete muno makiria mahinda-inĩ maya ma COVID Njoroge. Andu aria marutaga wira thibitari ri na ruhonge rwa ugima wa mwiri ni makoretwo makihatiririo muno ni kuona ikuo cia murimu wa COVID-19 kuona andu makihinyiririka na guti undu mangihota gwika magekora in a situation ira tugaga ya helplessness. Mudagitari ucio akona njira ria huthu angihota gwika ya kwigiriria gwiciria uhoro wa andu aria aratungatira ni kunywa njohi ringi ni maranywa njohi muno. Tarekethome kaundu ke haha utaurire maitu. According to the survey kulingana na uthuthuria wikitwo conducted by doctors at Moi University and Moi Teaching and Referral Hospital MTRH Eldoret kulingana na uthuthuria wikitwo kule thibitari-inĩ ya Eldoret the most affected are men na arume nio maranywa muno kuratuka aria mahutitio muno ni uhoro ucio ni arume doctors athuri ndagitari marigitari specialists andu makoragwo himena ugi mukiriru wa undu fulani and the unmarried na aria matahika andu matahikanĩtie na aria matahikanĩtie ni maranywa muno okay unmarried no okorwo na mutumia ta andu mundu tari muhiku andu matahikanĩtie mundu tari na family ri andu acio maranywa njohi muno na gwatuĩka atĩ irongererekire o rimwe ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID ukiringithania na hau kabere gutokete murimu uyu ri andu matiranyuaga njohi to uria maramenyua riu Njoroge witu ni waigua ati twerwo atia twerwo ko mundu raiga atiriri njohi yeherio hari indo iria cikoragwo ci essential nigetha andu matige kumikinyira muno hindi no kwina pandemic ni igitaragwo tari food and beverage na ingi marauga maranywa ni undu wa stress
stress na gikuyu niko ingihirwo ni meciria niko ritohirwo ni meciria makauga ati mundu aritohirwo ri arauga akunurirwo kanuthu kanuthu stress imenisonga haya tuthie page 14 na no ningeba turugame page 6 hanini page 6 it's okay no problem tondu ni horoko tukimurikwo ni andu muno page 6 page 6 ni riri igoti ria high court ni riatwire cira atiriri uhoro wa guthurima kana uhoro wa gucaria mucirania munene chief justice wambe rugamio tondu kwina macira maingi muno ma igoti ni megie kuregana na mutaratara ucio na igoti riu riraigire atiriri igoti riu ria high court na judge reto Anthony Murima judge gwetwo Ruben Nyakundi na gwetwo Wilfrida Okwanyi maraugire atiriri matikugiria interview igire ithire itondu tigarite igire o muthe ya mundu gwetwo Professor Moni Wekesa na mundu gwetwo Alice Yano ucio ni Alice Yano agodira hetia Alice Yano no tigarite mena Professor Moni Wekesa ona marikia gwikwo guthurimo muthe na rucio ri mutarata cio ambe rugamio hau matigutwaro stage yege ya interview nerege ya gucaria aria kenda magire ukorwo magithurimo nigetha matuike members kana umatuike member of the Supreme Court wambe rugamio ginya macira maria meigotini mambe mahetukio kwina macira maingi muno hau kianda andu au kani mararia maraiga atiriri itutire project ya mundu no ri oraria muno ri ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni arikia matongoragia gitagwo Amani National Congress kana ANC kiama kiria turiga guthoma magatheti ni tukirwo ni kiama kia muthemba uriku ni kiama kia riri gia Serelaki na kiama kia Endorse Me undu ungi wakio witika ni kia andu aria marenda metagwo atia iturirwo wauka ti uka ANC Amani National ni handu hamwe ni atura rimwe ria Vihiga ati ndiumaga Vihiga ni ya kiama gia gicagi kimwe ni tani na mundu wetagwo Njokenjiro akuria Kiambu tukorwo na kiama na turi ya gicagi kimwe riu tugakirwa atiriri ni Musalia Mudavadi ati we ti project ya thirikari na andu aria maramuga ati Mudavadi ni project ya thirikari ni andu aria me thirikari ni they are closer to the government than us na nio marauga ati twi project koguo Mudavadi arauga we ti project ya mundu na no yakutia ginya hau kandori ni heritwo Oparanya nake ni araregana na miario ati ni areherera Raila wona ni handikitwe tondu ni gukoretwo gukirwa ati Oparanya ri atigeti hanyani na marigo athie kwa Ruto aume kwa Raila athie kwa Ruto ni aregete horo ucio arauga ni maheni menye ni maririra jiharia handu he gwitwo Masai Mara aicoka ninge gwicoka ni macamanitie ringi utuku handu na macamanitie maita matano na Ruto we maita matano no Oparanya heno ndu arauga you can be his enemy but Ruto is my friend ucio ni Oparanya uraigo no korwo we ndwendete Ruto no ni Ruto ri ni murata wakwa yes koguo ri no kundwira aratania na very good haya ena point ito muno Ruto okay we ndwendete Ruto kana mutiguanaga no ni ri ni murata wakwa mahitia meha Mukenya ri Kenya should allow leaders to express themselves and talk freely yes yeah by the way very good taru Njoroge ri uguo turuta wira nawe guku ri riu turorete miaka 6 twi hamwe wira-ini ri murata waku ri ni ti murata wakwa kwi mangikwenda na mamene haya mundu ria mutari ndugu nake ri kana muthuraine ri ni ndingimumena ati tondu ni muthuraine kana ajia gukwira atiriri ni mwiranaga atia na githiji one ajia guturia ni kikira tumatutanie wira one ati tondu uria mwiranaga na kuria muhitanitie na kuu ri ni thina wanyu Oparanya raugire ndigithiai Ruto ni murata Ruto one kandi kega tuthite kahora turekana tutigakirugio ndu tarugama page 10 hanini ni hondi riu kwanja page 10 ni mbica haha ni dikane ni gukorwo yekirwo kirori giki kiragwire ni kirori kia maguta maguta ma kuruga ni makuruga kirakwita molasses molasses haya kai molasses iko hana kiria iko hana gicurocuro ni riri ni tage sukari sukari ni wera kuete riu iragwa rugathetie ruga atiriri akenya twi mutugo muru mutino ngikika ri tutithia guthara mioyo tutithia guthara andu aria matihie tuthia kuiya tarua ni molasses maronoria handu hamathi makaroreka nginya ndereba ni yaguthirwo one kana ona he mundu mukomere ni ngari ino twi mutugo ucio niguo ngatheti iroiga ati mutino wikikaga handu
handu hatuteithia aria mahutio ni mutino tuthia ku mafora kuiya kiria mena kio turoraga uria ithu tukuguneka ino amenya nyamu no yarikia yeherio ni andu akuhoria mwaki macokire mathambia bara no yothe no nginya mathambia tondu ni tendera no nginya atendere kwa leo tikire kiu tarami tawo iro itikite ramini uguo tugakira mutino wekika ri ndiga igũthi guteithia na guthaitira mioyo tiguthi kwamba kuria kiria kiho tukihuraga mbica nirona kirori kia njohi kigwite nirona kirori kia njohi kigwite hatimakanagia ngenya ka mundu ni muhonoku matengeraga hau na ifuyu matengeraga makionoragia ifuyu-ini iria inuthu sufa ndo sufa rimwe ni ikuaga agikira ifuyu-ini gutimakanagia kwa njohi wakire gwati tondu nona ina tukaregesha twa sufa tuguthi gugwikatia mwiri wanyu indo cia toho ni ciendetwo muno Kamau Njoroge njuragia njohi ni ya inyuagwo ya kiuria kiega muno nona ranyuo ni ndo nona ndagitari ni maramenyo ni ndo wa stress kata njohi John Kata wa njohi turugame page 14 Njoroge ungeruta wira mundu ni aritayaga niguo ona hena ukaritaya turagikura we are growing old Ngai atuhe miaka no tugakura Njoroge witagwo guka na njitagwo guka na no hoye muno tugetwo guka guka kama na guka njoro aya ni tugetagwo ki digital guka aya by the guka riwe magetagwo guka njoro tunaenda kwa guka njoro na tuchinjia mbuzi riu ri kwina andu marita iria kuria gwa Kenya Railways kwa reri umwe wao aretwo Peter Kariuki neno kurwa miaka 75 na niwe urona haha akiaria Kenya Railways Staff Retirement Benefit Scheme ni mari na mubango wa kuritaya kana kwari na scheme ya kuritaya ya kwa ndore marutaga wira reri na ni mebangite wega he mbeca marengagwo na ni mahotire kugura mugunda wego Nairobi na mugunda ucio wao ni uroirwo ni barabara ino irakwiretwo Nairobi Expressway ndameona ino raima kiharo kia ndege kambata nginya na harugongo na yukita muno ni rona mundu guka Nairobi within the next 6 weeks ndage kumenya na mwanyitwo ni jamu mukirereria bara ni kurika ni mafatie kuneo ni thirikari shilingi bilioni 7 na milioni 900 7.9 billion shillings shinegero Kenya Railways Staff Retirement Benefit Scheme nundu wa mugunda wao kuyo ni thirikari bara kigereraho matire maraneo bethendicio nikio maranegena makoria atiriri tondu meragwo meterere na bara ni mwaka ri tukarihwo ri na Political National Land Commission kana commission ya migunda ni regete na bilioni 1 na milioni 200 ciao I cry for my children and grandchildren. Ndirama kioni ciana ciakwa na tucukuru twakwa. Ni Kariuki uroiga. Na tucucu. I have had nothing to give them since November 2020 and the state is holding our compensation money since February, says Kariuki. Ndiari gukiria ngumahe na thirikari ikarire bia citu karigwo ikarire cigikatia. Taigua hange he gukurakaria na ndukarakare. We are hungry and angry. Tuli ahotu na tuli arakaru. We are hungry and angry. Some of us depend on medicine to survive. Tuturaga ithu twenda muhuko ni tukurire. But tutari na dawa ri. But cannot even afford to put food on the table. Na githe thina gia kuria dawa ni tukwata kugura. Imagine. Very good things. Andu marutithire bururi o wera. Makitereri magiginyanite kumia kabio gutoka Kariuki wa meka 70 wa meka 75 niguo aroiga no thirikari roire githaka kiao irakabara na ndikumareho na gatururu na mbeca icio nicio Kariuki arauga mahuthiraga kunywa dawa no Njoroge mundu akura ukuru no uri mathina maguo niguo na ukuru ni uri mathina maumaga thutha tumirimo tubeca turia twa kurita niho oyaga kindu akagura dawa akagura irio riu ndari onake ciana imurago ikarigo kaiguka waturaga kwareri wekaga atia na no igwo ne thirikari irarega gwika atia komane tiga kuhuthi horo uyu nguthikiririe muno acio kire athuri ndigwo mundu arutire wira akirengagwo o mwaka hindi ari na hinya
tondu mbeca cia ukuru-ini ri ciagire guteithia ni undu wa wira uria warutire wi mwithi. Yes. Riu gutikite ati hindi ria mbeca ciaku ciagirire gukorwo ikiuma ndurane ona nirio uracibatara noguo ni kumwe ndora mwendaga kurega ri atakiri wanyu na ti umwe ta ti komina ri tarutwa Jesu ni warego nie ni muno ni ngaregwo na mundu akanuma ni kio rajiguithia we ona atakiri ndu hana it's okay atakiri we ra decide uria ngakorwo rucio Kamau kuregwo ni ki rejection. I've been able to face rejection tondu ariri maundu mangoria ndiri hena karugano na ndidauka hena haha riera-ini but rejection hinya wa kuregana na rejection umanaga na resilience. Mundu akwira nduri aikorwo ni thio karumwo ni muguruki na kuu no kaiga ndo na ndukuwe ri then anybody else no akwire ndu na kurume ona ngiona andu mundu akinuma haha na social media urarega mundu akanuma oguo akaima na kuria ndia kanuma but it's okay, it's your choice. Aya Ruo yo ararumirwo araregirwo areoya sufa arethinja arengea no tondu harari na borithi na andu aingire aratengerio thibitari riu OCPD ugitwo Samuel wawe rwa Naivasha araigire ukiuma thibitari theinie Kamau no na muoyo twite anaguo ti witu thirikari wira wao ni go protect life and property na life and property no oneo yaku no thirikari ina wira nayo agathitagiro attempted suicide. Yes, to the page 32 ya real estate na ikoragwo edito ta imagine riu umenye mwanake uyu ri tondu na miaka 23 ri gote kuregwo tu ni je kwiruo kuringana na mundu no ngeria raizo na rimwe ni uregagwo for better no uregwo umuthi Kamau mundu rega kurega atume utuike mundu mwega in future tondu ni tumago na riri taru kuregwo ri taru ungirejectwo ri mundu recoka agathia akaita kamucemanio ndero atia tondu kaingi ndo ciaku ni ikwiraga magukira arata uhoro ucio wa kuregwo we ni rwaregwo ndegwo atia no jio nduru waregwo ni mundu no yani kama urenda kunjira ginya no ucio kundega ni no ucio ulisikia wapi ginya we high school no ucio kurega Kamau ni hai Njoroge ayishu nduru waregwo ndu ni kuhorea ndahorerie ndoka ana muthiru ngeranjiriria atiriri ni ndahori ndahikania nigo ndahorerio ona wahorerio wahikania ndwaregagwo no ni hai kama nduru wariria mwiricho agakwira one giki uriko ucio ni unganagia kama uri madari maita mengi ni unganagia anyway riu ri page 32 no wakinya ho ni uhoro wigie riri the false allure of land ownership ugo ni kuga atia kwina maheni maingi muno megie uhoro wa riri mundu kugira handu kugira mugunda jiguaga gukirwo broti ke maguta ate ciero iroke east ne kilomita 3 kuma bypass okai mugakioya ngari gugithie gukika atia mugathie mugaturukia kirima mbogo na muri oriro east ugathie kilomita na kilomita na muri oriro east maheni maria tuhenagio tukigura migunda hena mutumio moretwo ane mukami ni nyina ciana ithatu agorire ga 50 by 100 in the remotest part of Isinya ugiwe kundu kuretwo remotest kama uri ni kundu ati nginya kuona mucie wa mundu kana ona kuona kindu gikihituka ona nyoni remote gutikorwo kindu flagged off by beautiful advertisements in both mainstream and social media. Thousands have fallen victim to the promise of riches and locked their investments in nowhere land. Ati mundu akathia kaiga mbeca ciake gwacirithia kundu wecirite ati kindu kiu ni gigakura gitie kindu kira improve yani taru nona wathi wagura kundu mugunda na kuu thiini kundu gutarakura koguo eko ni bia waigirira ri itire kindu igakuhe. Just like gambling, they bet on luck that the land will one day appreciate and they will sell at high prices. But the wait is usually long and the money mostly gone. Kero atiriri no tore wigwa kwa betting atigirira ni ukugia wana wagura mugunda kundu kungi kuguragwo na tiguothe kundu kumwe mundu athia makero gura guku mundu agura geciritie atiri mugundo ni ukuongerera mbeca kana ni ukuongerera value ati ni ugacoka uendie
miaka yukite no igwe mbeca ciaku ni wahuthira matangatho maria tutangathaga ri tona no tuguthi na mbere na kumatangatha ni twagwetwa ministry na social media ri matumite kana magatuma andu ma invade in droves andu matuka crazy na migunda mundu anyita mbeca arecirio kugura ki mugunda Njoroge wa githiji ndungithii ugurega 50 by 100 na kuguo remote kundu gutago kafara gutari ni nako wagirwo ugure ngundu mugunda munene githaka kinene andu akugura kakweta na kana kaithire gura wi munene uige kindu kana hande nyeki kana uige ngondu kindu ngiota kuiga gigukugithia bia no kakweta ni gegukuhitiria ume haha uthie tako na okay gwetio ka bururi-ini witu wothe uthi Gabatura ugure mugunda wa kweta ku in fact on affair ya guthie kuo ungithie maita meri wiki no akiria bia iria ragurire andu ingi moeta maroni makagura migunda eno mutirumagirira process ya he uria mugunda uguragwo mugunda no itimugate ni hari taru ogoria thuo mungwana ne gutariria mugunda uguragwo atia makinya macio mothe andu matirumagirira tondu niki akiri wa raithi kana na mundu ramaka mbeca ciake kuri guthie ndagitiro ga 40 by 80 na nyuki ndero ni ngirigana ria 30 na Nairobi ngirigana ria 30 ndicithukumaga na kiumia kimwe kana heka deal ndirathakite one koguo geka atia kagura kuna na ndirathi nginya na nducio ni tugakorwo na mundu gwitwo riri kinyo iratu wa maono nayo ni umemerekia murihire ucio ni mumerekia murihire ni agatutariria maundu maya no uri andu marahenio na maundu mekite atia na andu mamenye atiriri kuri andu wega na kuri andu oru marendia ki migunda no muno utanaigirira mbeca ciaku ri it cost nothing kamau guthii urore mugunda ucio gucoke ningi tondu ni turari horo wa 100 ri muthie na ithu mutitaragwo open day ithu nduona niku oya murataguo coka ikuo ndigutithia gukainge Saturday Monday na Tuesday ri oya rutha wira-ini witware okuo na hindi yo mwathie muri aingi hindi yo wamitake day riku open day umenyerere miari iria irario ni angi ni tondu andu angi makiga atiriri ni andi na tuna na ni agukombo wakomeretwo muthimu kiugaga uguo ni na tuna joete tuna ona karia ni gakwa ona ni mekuga ona Njoroge wa githijira kio ire inyanya haria makome maheni nigetha we wiki atia kugu nikyo ndakwira atiriri ona gigathie wiru ona tugikarehe andu acio the mendagia migunda haha wiru makwire kuna teto nikitangatho marihite na mundu ucio thie oya ithiri gutiathie Saturday wita imeta wiki igiri tayo rari honake kwi kindu ta gatatu guo ri thie kuo kundu koraga nake kuumaga kwira atiriri mundu gukura kinyia 220 na no meretwo ni mana uretwo ni mana ukero guku mugunda iria gukuri umaga mana kana gacoko kerwo atiriri mugunda uria ri uria ona ni uri haya. Prior to colonization of Africa, land was largely communal and was hardly fought over. Gutanoka munyakeruri gutiari uhoro wa kuruira migunda turi mugunda wari wa muingi na gutiari ati wage thogothogo na haro cia migunda muthungu kanwe waganirie migunda eno na ndio ekire kwisia eka demarcation ndio niguo thina wa ingiria wa buru communal neta muhirigai ini wakora taru bari yangania mugunda ucio ni wao gutiari ati haria ni ha Kamau haria ni ha ona nio yatiriri thogu agikuari kana thogu atanakuwa ni aigaga atiriri mugunda wakwa gwaturanwo thanju icio gwaturanwo na ithaku kana gwaturanwo na ciana. Today, land acquisition is seen as a symbol of hard work and success, even if the property is lying idle in the middle of nowhere. Andu ingi tha Australia na kama umena migunda kundu magurite mundu na brot maguta kundu kuraihu arona mutongu na mugunda ucio ndureka na uti kindu murehagira kuguo na mundu akigura mugunda ni agire kwiyuria ati ndiragura ni undu waki ndiragura ngenda gwika atia naguo ndakomia bicio kote ngiukire haki ambunjigirira ga store kaheage bia ngahota kugura mugunda munene ni andu agakuota kana kaithi na those are questions tuguteithiririo ni andu aya o amwe aria mendagia na ngimena ugiririku wa wigi investment artificial mundu ajiria atiriri na ni andeithirie muno ndikumugweta ritwa no ajirie utanagura mugunda ri tathie kwa andu metagwo a planning physical planning and clear wa thirikari andu wetigire kuingira office icio we uri atiriri mifango yana na hari hana atia ugicoka uthi kuigirira ni ukwirwa ku ni tugaka airport ku ni tugaka university ni tugaka fara ku he maundu mari ukwirwo magoka mwena ucio riu githie kugura ri already we wina information
no ti kugura tu ogure mugunda gwira Kenya ni tuli gathina na ujitigire tondu muthi tuna time kiasi ri no uhe ndagika igiri maburi maria mangiri maruraya na kuria kungiri kwambaga gwakwo infrastructure kwambaga gwakwo barabara gwakwo sewer line nigetha andu magoka guku Kenya twambaga guka nithio tuthiambe tuoka ri twaka twaihura nigo igaga aya tutire na sewer line tutire handu aciana guthakira tutire na kina planning itu bado iri ona thina ni kwagire guthondekwo planning before na ithio Kenya twi reactionary andu aria reactionary maigaga atire haya kuheire no andu aria ogi makoragwo na fire extinguisher makoragwo na njira cia kurwa na mwaki gutari mwaki uri woka unaona ucio niguo thina witu twita bururi wa Kenya twatarwo na barabara na turaka ya iguru ingiaciritio mbere andu matanoka riu nikio raigwa nginya andu acio NLC ni mararemwo ni kuriha andu mugunda o woyo niguo ndio ni bururi uriko ukoragwo ati muikaraga kumwe inyuothe mukari makuria tauni ni kuria guthikana ni kuria taru Europe na America o Germany na America niguo kumwe kuri kwikwa guikara na gwikwa guthi kurima yes taru Kiambu ngithi uri andu maikaraga ku kurima gwoku na gwaka gwoku kwa tukanire kuhana ungithie rwaka tha ici rwaka tone hindi kurakwo sewer line andu acio mahuthagira septic imagine septic na guku thina ni nyumba haku ciothe ciakitwo ikanyita nari septic na guku thi gukahutha tiri ungihitio huthe tondu septic yaku ĩ haha na yakwa ĩ haha na yaria ĩ haria ungihitio huthe nyumba icio ni cia sink but gutiri mundu uroria nobody is asking these questions ona tukiarigia maundu ma no nginya turia thirikari maundu mamwe ikage giciria atia planning ri agauna South Africa niguo maikara mugaikara muri moria kura ni uikaro ni getha services ciothe igoka kuria nakuo ni kurima kaya kuria nakuo ni gwa guthikana gwa guthakira one no ni getha services cieke atia no riu muthe uyu o mundu hake o mundu ta kwanyu kafote baite o mundu gake yes na mundu thia arabatia broti no rege arabatia broti na nduke kuria kiro kirithiagwo andu acio nginya services cia ciana gwa guthakira gutiri ono gitwirie ciana nyingiri ikara ona tana kwemba kasi na diraria na uru hata kiri kiharo gia ciana guthi guthakira aria bururi uyu ni uri freedom of expression gutire na maundu ma thirikari ri maundu maria any priorities cia thirikari ri gutire tucoke na gatheti ya Daily Nation twacokereria thakira tari kuraya tukucira icio Adegene wake na Kamau ni ukanagia ndoge muno tondu riri nduri warego ni ndi ndarego ni ndagagitwo kana na I accept I'm a man na wadaga I move on na we wadagire no gwendete roko ni aranjindo yakaga ni ndakiregire kanderia it's okay it's life and life has to move on na tutikagiria atiriri ni ku disappointments in life rimwe ni thiaga maundu nginya ufangite deal ukarutwo kanua nginya handu mugufangite kama unirwa nginya deal ukorwo ni mugufangite kamugunda murendia handu nginya wakiri ni asainire no hacoka ndagika ya muico tundu menyaga ngoma imaga naku ukari horo wa deal ri iyo no dano ni urukungu nayo nginya ugabangira ni tubangite horo wa matinga tigo guo no tugathie ku investor mundu agithaka deal ri ageriragia haria Kiambu Road haria atoso motors maridadi kugu ugathio kiroraga ati ngari ukaiga area ri ndigikiria ithano na kadiri gako karahe 10 gacoka kakahingwo o rimwe ndagika ya muico mistake ira twekire ri katari kuonania mwendia na muguri no we broka andu acio ri ndukanareke monane matifati mona na wende nduri wiraku no wathira na ngira munene handu hatirathi wega tutige gutwara andu ya mukawa omwe uyu ni athina guku no na guku no ni turonire ungiura ikarire handu akaima office ino no ndamatiroka agathie ria magiro macemani hende aru mwarikia gucaina maundu mo na mbia cia tumu riu ka tutekire mistake tone twakuwa na V8 riu tukiona riu twekire amu mukionania muguri makene hayana namba mugiarire ke tarungiarire ke igiarire million ni 16 million riu ainukire na ke ona ke haya tuthi gatheti ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation iratira uhoro wa BBI riu ndagutariria niki kirari kingi kunatika kwina version imwe ya BBI itwaritwo bunge ya bururi na gigatwarwo bunge ya Senate na gwakorwo atire taru uhoro wigie Daily Nation ya boundaries kana kuongererwo gucenjia riri mihaka nigetha kuongererwo icigo 70 cia bunge ri iratuika haria document ni imwe ri
iria yatwarirwo kwi counties nyingi tondu kwimwe yatwarirwo kwi county 13 no igigitwarwo kwi county 34 ni 47 watika ino iraiga atiriri reference yayo ri ya horo cio kuongerera mihaka ri article 87 sabbatical 7 kana ika article ya 47 kamuhari kana ga part ga sabbatical no gatire ho ye article ine 89 sabbatical 7 kuguru menye no obere no ino ndingitikirika ndugiuga atira ari hana na ndiriho no gwa reference ira igoro wa mihakari ati article ikiritwo sabbatical ikitwo article 87 sabbatical 7 no ugithie umithuthuria egari yagire gukorwo 89 na 89 haya nomination of MPs gwekwa ati kwa mburo kwa bungeri yagire gukorwo a clause hena ka clause ke hona gatire ho kagire gukorwo an existent article clause of article 97 which meant clause 2 nonyita ino ni senate ni manegeretwo kana an existent clause ga clause gatari ho no bunge ni afrorire keho na ge clause 2 haya governance uhoro wa mwathanire ri no uhoro wa uiguthanio gatagati kana unjani wa thirikari nene na nini ya natural mini national na county ri wagire ukorwo we article 189 no haha yandikitwo ni 188 to the page 4. What is puzzling is that the 47 county assemblies received a copy of the bill from one source. Haya mareho ndora we na kiriga ni uriko haha kwena kiriga tondu ariri kuratuka BBI ici ni igiri na ciarutwo no ciokire kuma kwi mundu umwe wetagwo ABC koguo ri niki gia gitumire county 34 cinengerwo BBI na county makene na ciomire kuri mundu wetagwo ABC nikio Paul Mwangiero kana hii ni sabotage ni guthogwo mundu renda guthukia mutaratara ucio. The county assemblies that received the correct bill are kuringana na list area nation monete aria mamukirire the correct aria mamukirire ria njega ni 13 nia Nyandarua ithu tutikireherwo ire tariho Nyeri Muranga Embu Naikuru Tharaka Nithi Meru Madera Turukana Laikipia na Siaya no kuringana na list area nation marone ni Kiambu hado Kiambu diandikitwo haha according to a list seen by the nation marauga Sam koguo no Kiambu toko ikire tuamwe tikuga ati Kiambu kwarehirwo njuru acha ici ni kuringana na mwandiki kiria aronire county cio ndagutariria ati acio matiatumeirwo BBI njuru no riri ni sabotage kiuria kirorio wega ya ABC hihi very good question tondu ABC ni waneanaga biru ino ya BBI njoroge ndiaumire kwa mundu mucie acha yaumire kwa IEBC haya ndanyita IEBC angenengera Kamau atia iria njega na atware kuria kuri acoke anengere njoroge iria njuru very good question tondu niwe muneani tarogama namba 5 one ninge maundu mangi namba 5 ni ho another mysterious death nikigiekikani ni nako ningi kuratika muthuri uretwo Antipas Nyanjwa arari deputy director wa investigations guku Kenya ni guku kwa migunda kwa migunda guthukite ata kwa migunda arauga atiriri ati kuratika andongi maraiga atiriri ati on Monday niguo akuire akiria raji hari handu aretwo Soire Garden Restaurant hari Gong Road tondu anjirie kuga ati ni araigua uru akiria irio akirwara haiya no yogitheti mundu wakere gukua uko kwa migunda ri mysterious death kwina ni arakoretwo akiuga atiriri muturira wakwa wi hatikaine na ria kuaga undu ni arakoga haiya na ndiaigua ati arari mundu kiria wira wa ku document maundu akiohithetie andu muno wa Rwanda genocide ati ni aronekaga ena riri ena githina undu uramuthumbura mieri 3 mithiru ri nakoretwo akigio ni kiundu haiya he's a detective umenya ni muforithi nirokoretwo akirora uhoro wa maundu ma uici wa migunda na maundu maingi aninire vicious cartels ni aninge makatero maria maiyaga migunda pio kugutha haiya riu ni nako ningi kwa migunda na ni erite andu atiriri inywe maisha makome ugwatini no mugake thika wega arari muthomu arari na master's degree in criminology and forensics kuhoro wa kutuiria maundu maria mekika
no igua genocide ya Rwanda ohithĩtie andũ kũu rĩu ati ararĩire tu irio aranji gũtahĩka na arakua hau he was having lunch at a restaurant on Ngong Road when he collapsed agĩkinyio Coptic Hospital. He developed breathing problems and began to convulse convulse nĩ gwĩka atĩa ũrĩa mũndũ ahanaga tarĩ kũringĩka gũtita gwĩtagwo he rĩtwa rĩa gĩkũ ndĩraga kũng'ang'athara pole sana page 6 tũrĩkie gũtirĩ mũndũ ũrenda gũsupply kĩndũ KEMSA mũndũ arona KEMSA akahĩtũka rĩu narikana kwĩragwo atĩ no ũhĩtũke na ume na tenda rĩu iranĩrĩrwo na ũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũranĩrĩirwo atĩ ũkai mũrehe PCR machines tondũ kwĩna kĩndũ kĩretwo Kenya Emergency Response Project ũkai KEMSA kwĩna wĩra ũkai rehe indo gũtirĩ no mũratũmire andũ nĩmorĩte mũno matirenda nĩwe nĩkĩ nĩ gũbuatwo gũkũ ũmenya nĩ kũrarwo ungumania nĩ kũrathuthuria ũhoro wa ungumania COVID ĩgĩũka rĩ KEMSA yaheire andũ 360 wĩra contract suppliers contract iria ciasainirwo ciarĩ 306 waruta wĩra gũkũ na KEMSA rĩ na nĩ ti andũ othe maiyaga Njoroge by the way ti andũ othe kũrĩ andũ ega Kenya nĩ kũrĩ andũ ega na merutagĩra wĩra na njĩra ĩrĩa kwa andũ genuine agoka karehe nyamũ teno agakwenderia ciringi 500 na ekumegũrĩte 480 koguo arona tuo kabau rĩu kũranĩrĩirwo kwĩna mawĩra gũtirĩ mũndũ ona ũrenda kũigua ũhoro wa KEMSA kũmĩthũkĩria tu nĩguo rĩu tondũ yahũrwo ũrĩ matukũ maroka na ndawa no KEMSA nĩ ĩtambagia ndawa na indo cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ marega kũruta tenda rĩ gũthiĩ kũreka kuna gũtirĩ ndawa na kuna gũtirĩ no menya nĩo mambĩte no nginya mambe matherie rĩtwa na monanie nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ Kamau kwĩ andũ matangĩenda kũhakwo ndoro ona hena mbeca cigana atĩa he mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ kũruta wĩra handũ aramenya rĩtwa rĩake nĩ rĩgũikio ũgwati-inĩ but what does it benefit you Kamau ũthiĩ ũheo tenda ũcoke hwaĩ-inĩ ũiyĩrwo na mabĩngũ gwaku hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ kanya gaka kotwari gako ya ciringi 20 ũcoke ũthire makĩria ma ona faida ĩyo gũtũra magoti-inĩ na macira-inĩ rĩu andũ matirenda gũsupply indo kwa KEMSA nĩ mwamĩthũkia nĩ mwamĩhũra nĩ ndakĩrigwo ĩrĩa ĩkĩrutaga ndawa kũcia ũkĩrehe mathibitarĩ-inĩ tondũ nĩ ũgetĩkĩra kũruta wĩra kuo tondũ yarokeirwo ĩkĩrokerwo ĩkĩhũrwo my friend Manjarĩ wa Mwangi makĩhũrwo andũ acio Njoroge no ũgacoka kũruta wĩra ku very good question rũgama page 7 nĩ ũndũ wa ndawa icio cia COVID harĩa kĩenda biũ na ngwenda thome tu mĩario ya Kagwe hau kona-inĩ hau kĩenda biũ ũrore mĩario ya nĩ ũkonjĩrĩtio ũhoro wa kũmix vaccine nĩ ngũtaũra Minister CS Mutahi Kagwe. Some experts says. Some experts say that it is unwise. It is unwise to mix vaccines. But some countries are already planning to have people receive a different type from their first dose. No mabũrũri mangĩ nĩ mahotete kwĩra andũ atĩrĩ tondũ ĩno ya kerĩ nĩ yaga rĩ no ũheo ya kambuni ĩngĩ. Rĩu tondũ ithuĩ nĩ twathecirwo rĩ AstraZeneca rĩ rĩu tũthecwo JJ. Ndũgũthecwo ya mbere ũgũthecwo second dose ya JJ ona makĩrĩ na first and second rĩu tũgũthecwo ya JJ ĩrĩa ĩgakorwo kuo niĩ ndigũcitukania sawa nĩ tũrĩkĩrie hau ngũcia kwĩna ũndũ reke tũrĩkie page 10 biũ ũmũthĩ twĩna mathaa tondũ mũgeni wakwa ndaroka nĩ agĩire na ndĩ na ndagĩtarĩ mwega mũno ngwenda andũ mathikĩrĩrie ũhoro wa mũndũ wothe ũkoragwo na ruo rwa mũgongo ruo rwa magũrũ ruo rũtarathira chronic pain leo tutakuwa na daktari Hamisi mugeni uria gutanyite tukorwo nake ri andumire message tha ikomi cia rucini ajira ni atwo mucemanio crucial and important ndũngĩka hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na reaction time ya gũcaria mũndũ na thaa ici aranjĩra ona nĩ nyũ turerorera kaira twanjĩtie kĩ mũcemanio na nĩ waigua ngĩkwĩra mũcemanio very crucial mũcemanio ũrarĩrĩria bũrũri katarĩ horo mũnene ũngĩmenya nũ ũgũkaga haya ithe icio cia macani nĩ igwĩkwo forensic audit page 10 ithe icio cia macani Minister Munya ni waraugire tondu arimi ni magoretwo for decades makiuga gwikwo forensic audit ni gwikwo riri matha ni guthuthurio nginya kaundu gekitwo tene forensic kwanja ikaga maundu mekitwo mbere ti mare marekwo thaa ici kaundu gekitwo gakahituka maitho ma muingi ni gwikwo forensic ona maratathi ona mathabu ma tene ni megwikwo tamenya andu ni mekuohwo mundu anakorwo ari director kwa macani akĩiya akĩhenia arimi
andu ni mekuohwo njoroge mekugirwo gutire na itherũ bũrũri ũyũ tondu nĩ gũgwĩkwo forensic audit na irekwo now ti ũndũ wa kwĩranĩrwo. Minister Mutahi Minister Peter Munya told the editors on Tuesday that the AG has already appointed inspectors. Already andu ni mahetwo wira, thie igethe igetagwo Kamau, thie igethe igetagwo Njoroge, muthuthurie gukoretwo gugithia atia. No menya ni kurekirwo ma director meru koguo ruta imagine kurathuthurio tari office ruko guru manye guthuri magwoi Kamau gitigike ikaragira ri nikiekaga kamuhirira ikaragira haha nikiekaga riu turari uhoro wa miaka tengi 10 tigwo gugwikwo riu menye uturite hau nginya niwe no watikire careless rimwe tondu mundu tindagire tondu ndona ta kundu ngitwarwo riu ni hindi ya guthuthurio aiha harugongo rugano ruru racokorera harugongo kurachika atiriri hindi ya kahua kagire mbeca ringi nikio mamunyire na magiaka manyumba na nikio rona kundu ta Nyeri Kiambu na Murang'a na Meru kwina ma buildings maingi muno ma real estate kundu kwari na kahua na ungitwirigo ni ukuona nikigea tumire kahua gathire thi na thogora wako githuka riu nikio gwakirwo magunda na manyumba. Asante sana ndona tatwarikia na gatheti twaikara gatheti ni tondu tutina mugeni wa mbere mugeni uria tukorona kenetwo handu hafata makiria ni gukorwo na ndagitari tagwo Hamis Scott athomithagia ndohoro wigi uhoro wa mwiri ugima wa mwiri na nigwera tumuthikiririe na njira njega. But go back to the Daily Nation. Niki kurathire na mbere horo wa mubira gakurari Super League agake. Kura standard page ya mwisho. Standard page ya mwisho. Irafu iria ngothi kuria Spain Italy na Ngeretha ri ciretie cithondeke ligi gwitwo Super League. Irafu ithathatu cia Ngeretha cigana na cia kuria Spain na cigana na cia kuria Italy. Uhoro cio rokirirwo ni andu nginya irafu cio ireheria cia Ngeretha rigire tutikwenda ni uria marokirirwo tondu marerirwo inyuthi muthiretwo ni nyumu uhoro wa mubira ithu ni mashabiki tutiguka tondu kungiratwikire atiriri taru timu ithathatu iria nene cia Ngeretha ri cingireherire tu timu cingeni ni ciaga chance tondu timu cinene ni ikoranagia cio cienyewe na mubira wa Ngeretha ri kana mubira kaingi ni ukuragio ni riri taru mubira Ngeretha wendetwo ni tondu ari taru Manchester United igithakana ga timu kanini ri no kamihote undu cio kagia excitement timu ya Arsenal igithakana ga timu kanini no kamihote tondu ni mwe iria nene no kamihote undu cio karehe excitement ru heria timu cio nene ri sisi mashabiki bara maigiri ni wani na mubira haya wacha tumalizie na Daily Nation sasa Daily Nation page 47 tuachie tu hii picha anaire toito timu ya mufira wa volleyball no ni timu ya Kenya Pipeline page 47 ya Daily Nation mufira wa volleyball no gutaka volleyball muno na ndi uromagirira muno volleyball ni volleyball airetu a Italy Bulgaria airetu a furori ogwetwo riri ona Spain no muno a Italy ni omoi na arume Italy volleyball na Brazil na Cuba kwanza Cuba ya arume mufira wa volleyball ya arume ya Cuba na Brazil ni uthia mathaa matandatu game imwe na taguko na Nyeri na andu a Nyeri ni merete volleyball muno Nyeri ni kuri kiheho kinene muno kia volleyball yendagwo ni mundu muraihu booster to ni kuri spike ni kuri area go spike na ni kuri booster no korwe munini to nginya korwe munene riu ni wacio mathakaga volleyball na ni magithukumagira ki besha ciao na sports ngo ni tugucokereria na ndagitari Hamis to betu ikirie asante sana